Ĩrĩ ta njĩra ya kũgacĩrithia gĩthomo kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩu thirikari ya kaunti ĩno nĩ yambĩrĩirie kwarĩra mĩbango ĩtiganĩte ya gũkinyanĩria thukuru ici warĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria ũrĩa ũkoretwo ũgĩtabanio kaunti-inĩ ĩno wa gũthũrima thukuru cia Nathari. Ũthuthuria ũyũ ũkĩonania kũrĩ na mathenya maingĩ marabatara kũihũrio ta aciari gũthomithio maingĩ megiĩ kwarĩra mũthingi wa ciana ciao. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja akiuga nĩ ihinda mũthingi wa ciana wa mathomo warĩrwo ũrĩa kũbatiĩ hatarĩ mwana watigwo na thutha. The outcomes that you want to achieve will not be done by focusing on 228 ECD centers, but by everyone providing that service to a child. A child in Nairobi must be taken care of by the government in Nairobi. From the Abbott school to the one where they pay $1 million shillings a term, the super elite ones, all of them are under our purview if they're operating within the borders of Nairobi. And so they must the standards will apply. Ũthuthuria ũyũ ũrĩa ũratabanagio nĩ University wa Aga Khan no wonanĩtie arutani aingĩ a thukuru cia Nathari matirĩ na gĩkĩro kĩa mathomo kĩrĩa kĩheanĩtwo kĩa diploma. Sakaja akiuga nĩ megũkorwo makĩhe arutani 1,000 a Nathari mathomo makĩria, na oho ateithĩrĩria a arigitani matũũra-inĩ no megũkuruhanio harĩ kũgacĩrithia mathomo ma Nathari. We have embarked ambitiously to increase the capacity, the number of classrooms and centers we have. I think we need to do something about the teachers, giving them that capacity, and I'm glad with this program we'll do more training for the teachers, more and training also for the caregivers. Na kuona thukuru nyingĩ kaunti-inĩ ya Nairobi itikoragwo na iharo cia ciana cia gũthakĩra, Sakaja augĩte o wadi kaunti-inĩ ĩno nĩ ĩrĩkoragwo na iharo 3 cia kũhũthĩrwo nĩ ciana, na iharo ici nĩ thirikari ya kaunti ĩkũgũra indo iria irabatarania. We have identified 138 spaces across the county. Over the past many months we've secured a lot of land that was grabbed or that was being eyed, around 700 parcels that people are trying to take away from the community. Public land will remain public land. We're going to build those swings, those slides, those monkey bars, those seesaws, those sand pits, 3 per ward. Mũbango wa ciana wa kũheo irio mathukuru-inĩ wa Dishi na County nĩ ũmwe wa mĩbango ĩrĩa Sakaja augĩte no ĩgũthiĩ na mbere no ũkorwo ũkĩaramio makĩria. 30% of Nairobi households are extremely food insecure. That is a problem. We intend to scale up our school feeding initiative. We are now at 316,000 children daily, connecting and mapping out the informal schools to the nearest public school. Eventually, for them at lunchtime to all have this watch, to go have a meal and go back to their school, even as we increase the capacity. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.